Mwathani na wĩra-inĩ wa kanitha wake wongererekage. Ningĩ tũgĩage na kĩyo gĩa gũtambia ũthamaki waku gũkũ thĩ, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩngwarĩria aya maroka kuoya mĩhĩtwa rita rĩao rĩa mbere, na arĩa manoya mwĩhĩtwa hau mbere, tũigue ciugo ici nĩ tondũ cianario kũrĩ ithuĩ hĩndĩ ĩyo twehĩtithagio rĩa mbere ta deacons. Arata aitũ, andũ aya me haha mbere itũ nĩo arĩa mathurĩtwo nĩ inyuĩ kanitha, na mathurwo nĩ inyuĩ magetĩkĩrwo nĩ kĩama gĩa succession ya Mũkũyũ matuĩke deacon thĩinĩ wa parish ĩno, nĩgetha mongererwo harĩ arĩa matũrĩte na wĩra ũcio marathurĩirwo rĩngĩ. Nao nĩmetĩkĩrĩte gwĩtĩrwo wĩra ũcio o mehokete ũteithio wa Ngai witũ. Nao matanehĩta, rekei ndĩmaririkanie na ndĩmũririkanie inyuothe atĩ atũmwo a Mwathani Jesu nĩo mambire gũthura andũ 7 a kũmateithia hĩndĩ ĩrĩa o matangĩkaga nĩ ũndũ wa kũhang'ĩra maũndũ mangĩ, makĩmathura marorage mawĩra ma kanitha o marĩa makoniĩ indo cia gũkũ thĩ, nĩgetha nao atũmwo ene meheane kũna wĩra-inĩ wa kũhoya, ona ningĩ wa kũheana ũhoro wa Ngai. Na andũ acio nĩo metagwo deacon, noguo nĩ ta kuuga ndungata cia kanitha. Thutha-inĩ maingĩha mũno na andũ na wĩra wa Ngai waingĩha, atumia onao nĩ macokire gũthurĩrwo wĩra ũcio. Na ithuĩ no taguo tũkũkĩgerekania na atũmwo a Mwathani nĩ ũndũ wa gũthura andũ aya mateithanagie na mũtungatĩri na athuri a kanitha mawĩra-inĩ maguo, na makĩria nĩgetha mahũthĩrwo nĩ mũrigo wa wĩra wa indo na wa mbia na mĩako na mawĩra maingĩ o ta macio. Na tondũ nĩ tuonire twĩ ta athuri a succession ya Mũkũyũ atĩ andũ aya mwathurire inyuĩ ta kanitha nĩ andũ magĩrĩire nĩ kwĩhokerwo mawĩra mega ta ũũ, rĩu nĩ ngũkĩmehĩtithia ndĩmatue deacon thĩinĩ wa parish ĩno ya Mũkũyũ. Arata akwa, rĩu itanamũtua deacon cia kanitha, nĩ bataire kũmũria ciũria iria ndue nĩ kanitha ũyũ, na inyuĩ mũtarĩ mwatuo deacons mũcokie, na inyuĩ mwatũrĩte mwĩ deacons mwafarm mĩhĩtwa ĩyo. Mũkĩririkane tũracokia nama twĩ mbere ya Ngai na mbere ya kanitha wake. Werĩ, nĩ ũkuga nama atĩ nĩ ũrĩikaraga ta mũkristiano mwega, na nĩ ũrĩathĩkagĩra ciama cia kanitha wĩra-inĩ wothe ũrĩa ũrĩhokagĩrwo nĩcio, nĩguo we wonekage wĩ mwĩhokeku harĩ Ngai ona harĩ andũ arĩa magũthurire. Ngorwo nĩguo uge ĩ nĩguo. Werĩ, nĩ ũkuga nama ũrĩ mbere ya Ngai ona mbere ya andũ arĩa magũthurire atĩ nĩ ũgũtũũria wĩhokeku waku wĩra-inĩ wa Mwathani ũyũ wa ũdikon. Nĩguo kuuga, ngorwo nĩguo uge ĩ nĩguo. Nĩ mũgũturia ndu nĩgetha tũtikũreherwo caution tondũ mũkĩrĩ aingĩ, ona inyuĩ mwathurĩtwo tene. Angĩkorwo wĩna a health challenge, it's not a must. Kanitha tũrũgame nĩgetha tũhoe na ndungata ici cia Ngai. Rekei tũhoe. Ona as we pray, ona inyuĩ mũturĩtie maru, no wega kwĩhoera nĩ ũndũ wa ũtungata wa ũdikon thĩinĩ wa parish ĩno.
Ngai ithe witũ mũiguatha, we wathurire kanitha waku ũtuĩke wa kũgocithagia rĩtwa rĩaku itheru. Twakũgatha tondũ nĩ watwĩtire tũke tũhonokio nĩ Jesu Kristo na tũtonyio ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa theru ya andũ a kanitha ũcio waku. Ningĩ tondũ nĩ ũtwĩtaga tũrutithanagie wĩra hamwe nawe, ũgĩtũgayagĩra o mũndũ wĩra wake. Nĩ twakũrehera andũ aya metĩkĩrire gwĩtĩrwo wĩra wa kũmenyerera indo cia kanitha thĩinĩ wa parish ĩno ya Mũkũyũ. Na rĩu tondũ nĩ tũkũmatua deacon cia kanitha igũrũ rĩa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo, arĩ we wiki mũnene na mũtwe wa kanitha, tũgũkũhoya mateithagie makĩruta wĩra ũcio metĩire. Twagũthaitha atĩ ũmatugage mũno na ũtugi waku, nĩgetha makahota kũhingia wĩra ũcio matekũnogerera, o na makĩhokekaga wega. Maheage ũũgĩ mũiganu, no mongagĩrĩre kĩo kĩa wĩra waku, no maiyũragie wendani ngoro-inĩ ciao. Tũma marutage wĩra wao magwataine na Kristo, magĩkũhoyaga ũteithio wa Roho Mũtheru, mategũtigithĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩramataga indo cia kanitha na iheo iria andũ aku marĩrutagĩra Mwathani wao, ũmateithagie kũrora indo icio cionagwo na maitho irĩ imenyithia njega cia wendani na wĩtĩkio wa ngoro iria itonagwo na maitho. Ningĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa arĩa mararutaga wĩra ũcio mwega wa deacon, nao tondũ nĩ merũhia mĩhĩtwa yao mbere yaku ũmũthĩ, mongerere kĩo na wendani makĩruta wĩra waku, nĩgetha kanitha waku ũmakenagĩre. Twahoya ũguo maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ, ithuothe tuge amen. Kĩrĩndĩ gĩothe kĩrũgamĩte. Rĩu nĩ ndoimbũra igũrũ rĩa Mwathani Jesu Kristo, ũrĩa wĩ mũthamaki na mũtwe wa kanitha, atĩ inyuĩ nĩ mwatuo deacon cia kanitha, na nĩ ndamũtonya inyuĩ hamwe na arĩa marathurirwo rĩngĩ wĩra-inĩ ũcio, matuĩke a kũrutaga thĩinĩ wa parish ĩno ya Mũkũyũ. Na nĩ ndahoya Ngai amũteithagie mũkĩruta mawĩra marĩa mũrĩheagwo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ na kĩroikaraga na inyuĩ rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene, ithuothe tuge amen. Tũrũgame. Kanitha no tũikare thĩ. Just one word, nĩ tũkũheana mataro baadaye, but one word to you deacons nĩ atĩ onongoro nĩ mwarũgama na districts kũrĩa mũthurĩtwo, wĩra wa deacon twamũingĩria mũrĩ deacons cia parish ya Mũkũyũ. Bwana Yesu asifiwe. You have not been commissioned to become a deacon district ĩyo. We deacon parish ĩtagwo Mũkũyũ. And therefore rĩrĩa waingĩrio wĩra ta ũyũ, yes, you come from that district, but ũmenye wĩ deacon thĩinĩ wa parish ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Mũkũyũ. God bless you. Mau mangĩ nĩ tũkwaria, and congratulations for that. As the deacon take their seat, we move to the group leaders. We start with the PCMF, the 5 officials. I think there are 6, the 6 officials. PCMF, let's be here. PCMF, Anthony and your team. Then followed by the Women's Guild. Women's Guild. Naomi and your team. Napanga tulaini nyuma hivyo. Youth and the team. Parish officials, yes. Makorome haha, the 5. PCMF should be 6. PCMF,
the youth, the 5 officials, youth, thank you, brigade, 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 church school, church school, church school. Church school, I can only see one. They are coming. And kindly patron and the chair, kindly note, mũndũ ũtarĩ kuo. Christian education, Christian education. Health board, Christian education. JPRC, followed by EVC. JPRC, EVC, then we have praise team, PCMF. Maintain the line, but push a bit. Praise team, choir, there's a PSC, Project Steering Committee, and then finally the ushering ministry, ushers. Then we also have the group representative in our district. The group reps, hau ũrona gĩkundi gĩaku hau ũguo wikarĩte hau ũguo hakuhĩ nao. Patrons, kindly note who is not there. Nĩ ũndũ wa records, and also chair, you can check behind. All the reps, twathũra kũmwĩta marĩtwa manyu nĩ ũndũ wa time management. It's quite a crowd. Tũngĩta rĩtwa. Can now imagine what step imwe thutha, push a bit kidogo ũguo, thank you. Nigetha rĩu twĩte haha ũguo mwena wakwa wa left, CBM officials hapa, that is session clerk na chair na treasurer. Where is the treasurer? Madam Ann Pandeure. Session officials moke haha mbere, after now the session clerk. Asha ihega ena raini njiganu.
O gĩkundi nĩ tũgũcoka tũkĩtangathĩre the patron in charge, na nĩ kũrĩ ikundi ingĩ rĩu kĩũmbagwo a mission board na iria ingĩ, cio nĩ tũkũmenya ũhoro wacio after tweka ũguo tũreka. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Andũ aya mathurĩtwo nĩ kanitha nĩgetha marũgamĩrĩre the ministries of the parish. Ministries cia kanitha nĩ ici. Koguo kanitha ũngĩgwo ũtungata-inĩ na ũtongoria-inĩ na administration of those ministries nĩ ithuĩ tũngĩũrio ũguo tũrũgamĩte nginyagia mũtungatĩri. Koguo if the ministry will go down na kwage gwĩkwo ũndũ ona ũrĩkũ, nĩ ithuĩ tũngĩũrio ũguo tũrũgamĩte. Rekei tũthiĩ na mbere. Rĩu rekei tũigue arata aya aitũ kana atongoria aya makiumbũra ũrĩa metĩkĩtie ũhoro-inĩ wa ũrũmĩrĩri wao harĩ Kristo na mwĩto wao wa kũruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Na rĩu ndĩmũrie ciũria ici: nĩ wĩtĩkĩtie Jesu Kristo arĩ we mũhonokia ona mwathi waku? Nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, wĩ mũhonoku. Ngoro nĩguo uge nĩguo. Nĩ ũgwĩtĩkia na ũkehoka atĩ nĩ wĩtĩtwo nĩ Mwathani, na nĩ ũkuuga nama atĩ nĩ Roho Mũtheru ũgwĩkĩrĩte wendi wa kũruta wĩra ũcio ũkũheo, na nĩ ũkuuga nama atĩ nĩ ũrĩhoyaga na kĩo na ũhingagie ũtungati waku na njĩra o ĩrĩa ĩiguaine na mũhoere na mwathanĩre wa kanitha ũyũ wa Presbyterian, na ningĩ ũgeragie kwagĩria maũndũ maguo o ta ũrĩa hinya waku ũigana. Ongorwo nĩguo uge nĩguo. Kanitha rũgamai tũhoe na andũ aya. Ndikũmera maturie maru, no nĩ tũngĩoria maciamani na andũ aya maturie on their behalf. Kana maciamani wĩra no mũritũ na no mũnene na ũigĩrĩrĩki no mũnene. Rekei tũhoe. Ngai Ithe witũ, we ũiyũirwo nĩ tha kũrĩ arĩa othe makayagĩra rĩtwa rĩaku, ndũrĩ waga ndungata ciheanĩte wĩra-inĩ waku. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ tũiguĩte mũgambo waku, nĩguo twĩamũre mĩoyo itũ na iheo citũ tũtungate thĩinĩ wa ũthamaki waku. Tũteithie nĩguo tũhote gũtaranĩrio na arĩa othe magũtungatagĩra ngwatanĩro-inĩ ya mũrũguo, na wĩtĩkĩre tũtũre tũgũtungatagĩra nao, nĩguo maũndũ marĩa mega ũtanyĩte gwĩkaga kĩrĩndĩ gĩaku gũkũ thĩ wĩkage kũgerera kũrĩ ithuĩ. Tũiyũrĩrĩrie na wendani waku thĩinĩ witũ, nĩgetha twendage ciana ciaku ona twendage Mwathani kũhingia kwenda gwaku. Twaturia maru na tũrũgamĩte mbere yaku tũgĩkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai, thĩinĩ witũ, Ithe witũ, gũtirĩ hinya, thĩinĩ witũ gũtirĩ ũũgĩ wa gwĩka ũndũ ona ũmwe wa marĩa ũtũhete, no ĩndĩ Ngai mwĩhoko witũ ũrĩ o thĩinĩ waku, o we kĩhumo kĩa hinya ona kĩhumo kĩa ũũgĩ. We wiki nowe wĩna hinya wa kũheana irathimo na mawega ma gwĩka maũndũ o marĩa mangĩkũgocithia. Twagĩgwĩta ũhe ndungata ici ciaku wĩtĩkio, ũhe ndungata ici ciaku ĩheani, ũhe ndungata ici ciaku ũũgĩ, ũhe ndungata ici ciaku wendo, na ningĩ ũmatongie ngoro na maũndũ makonainie na ũtungati mwega. Ũhotithie arĩa othe marutaga tũgondu twa Kristo
na ũteithia arĩa othe matongoragia andũ ethĩ, arĩa othe maratongoria ikundi itiganĩte, nĩgetha marute wĩra wa kũgatigĩrwo njiarwa iria igoka. Amũra na wendo waku wĩheani wa mĩoyo yao harĩ ũtungati ũcio, mamũkĩre hamwe na ithuothe na ũtwamũre na wega waku, nĩguo wĩra ũrĩa tũrĩrutaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku wĩtĩkĩrĩke nĩwe, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithuothe tuge amen. Rũgamani na ũguo kanitha ũrĩa wĩ kũrĩa ũikare thĩ. Rĩu ndĩmwĩra inyuĩ mũrũgamĩte mbere ya Ngai atĩ ũrĩa mwene inyuĩ ti inyuĩ ene, nĩ ũndũ inyuĩ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo mũgĩkĩrutĩrwo kĩndũ kĩgoro. Tondũ ũcio rĩ, maũndũ-inĩ ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Menyai mũkaga kũhũthĩra kĩheo o kĩrĩa o mũndũ wanyu ahetwo. Hoyagai Ngai na kĩo. Thomagai ũhoro wake mwĩrutanĩirie, na ningĩ mũrutage wĩra wake na kĩo gĩothe. Mũndũ ona ũmwe wanyu angĩaga ũũgĩ, nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheanaga na ũtaana, na ahoe na wĩtĩkio atarĩ na nganja. Na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu Kristo, ũrĩa ũrĩ mũtwe wa kanitha wothe, kanitha ũyũ nĩ wamwamũkĩra mũrute wĩra ũcio amwĩtĩire, na ũkahoya atĩ wĩra ũrĩa mũkũruta wĩtĩkĩrĩkage nĩ Ngai, na ũrathimagwo nĩwe. Na igũrũ rĩa kanitha nĩ ndoiga atĩ mũrĩ aruti wĩra kanitha, o gĩkundi harĩa mũndũ agwetetwo na agathurĩrwo wĩra ũcio, ona wabici ĩrĩa o mũndũ arũgamĩrĩire. Na nĩ ndamũneana harĩ Ngai na irathimo ciake, na nĩ ndamwĩtĩkĩria mwambĩrĩrie kũruta wĩra ũrĩa mwĩhokeirwo rĩu. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikarage na inyuĩ inyuothe rĩu gũthiĩ na mbere mũkĩruta wĩra ũcio. Ugani ameni. Rĩu mwĩna charge ya kũruta wĩra. Again, I repeat the sentiment I did to the deacons. Kana twarũgama na ikundi iria tũrũgamĩte, tũririkane collectively or corporately wĩra nĩ ũmwe wa parish ĩtagwo mũkũyũ. Bwana Yesu asifiwe. So collectively, onongorwo twĩna o department ile mtu amesimamia, ile mtu amesimamia isimamie vilivyo, lakini tujue kwa ujumla tũrarutĩra Ngai wĩra ũrĩa twĩhokeire thĩinĩ wĩra wake thĩinĩ wa parish ĩmwe ĩtagwo mũkũyũ. Koguo we are not doing this work in competition. We are not doing this to shine more than that other group. We are all doing a collective work ya gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo na rĩkumio. Kwa hivyo mbarikiweni na tufanye kazi yake Kristo kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tũrũgame oro ũguo rĩu twĩrie athuri a macoke mwena ũyũ, nĩgetha njũrie session clerk aneane patrons kũrĩ ikundi ici marũgamĩte o ũguo. Na nĩ tũmoĩ, it's just a yeah. Gwĩciria o gĩkundi kĩna patron wao. Yes. Na no tũmorie marũgame. The only new patron is ushering ministry. Ushering maraheirwo. Mathiĩ to each to PSMF. Elder Florence. Nĩgetha mũkĩrwo kũu Elder Florence, where is she? Yeah. Yeah. Ima first service.
Mũkĩamũkĩre patroni wanyu tondũ it's a new mandate. It's a new mandate ya healthy. No. Thank you. Kaidre mo kudisio roda Kamau ekuo na nĩ wanyu. Eke nĩ kwaya. Roda Agnes ekuo na nĩoĩ nĩ wanyu. Nĩ kĩrĩkũ kĩngĩ gĩtarĩ na Brigade Sir Edward amekuja? No, Sir Chege, sorry, yeah, Edward. Church School. Yeah, you are there. Thank you. Yeah? Ushering. Eroda Florence, muririkane niwe wanyu. Kiu kingi atire ciothe cie. Kwa hivyo, let us work harmoniously with unity to the glory and honor of God. God bless you. Let us take our seats. Thank you for that moment, Magĩikaraga thĩ. And I appreciate God nĩ ũndũ wa wĩra mwega na tũgetĩkie hamwe na ithuĩ tupige makofi. Na ndĩrona Elder Ndegwa arĩ ready nĩ ũndũ wa kuoya iheo nĩguo tũtongorie gĩcigo kĩu. Deacons, tafadhali sababu ya masaa tukuje tuchukue baskets. Deacons, nĩtũtige kĩamũrwo acio twamamũrwo marĩerũ na arĩa gũtauma na mũndũ mwerũ moke haha nĩgetha manjĩrĩrie wĩra. Kũngĩhoteka ũrĩa mwerũ ũcio mwerũ nĩgetha na kũrĩa gũtakĩrĩ na mwerũ nĩwe megũka, no gĩkorwo nĩ wathurwo wĩ mwerũ ũke nĩgetha wanjĩrĩrie wĩra. Mamenye ciondo kũrĩa ikoragwo na ũrĩa ciandĩkĩtwo. Basket. Na atongoria matinũkaga maingĩrio wĩra metagĩrĩra tondũ no tũmwĩte vestry anytime. Koguo mũndũ ndakanjie kwĩye mĩhang'o ya kũinũka, no ngoro mũndũ wĩna mũbango ũcio. Leadership decrees that we wait to tũkwanjĩrĩria mwena ũyũ nayo kwaya ĩkorwo ĩgĩtũhe rwĩmbo twanjĩrĩrie mwena ũyũ Saidi, na tujaribu tuharakishe tafadhali kwa sababu ya time na pay bill ndio andũ arĩa mahũthagĩra pay bill, please pay bill how Lawyer praise Kai
giving first fruit. Please waweza kuja nyuma ya hawa. Tusimame. Hebu tuombe. Nitwagutia Ngai mwega na Ngai mutugi ni undu wa wendo waku muingi Ngai witu iguru ritu. Mwathani uturathimite ugaturathima o guturathima. Na nikio tukite thiini wa nyumba-ini yaku na iheo nigetha Jehova Ngai tugucokerie ngatho ni undu wa irathimo iria uturathimite nacio. Mwathani mwega itikira Mwathani kwamukira kigongona giki twakurutira muthenya wa umuthi ni undu wa mawiko maku maria twikire Ngai witu o mundu. Jehova Ngai ni wega na twaguthaitha uthie na mbere ugiturathimaga na Mwathani ututeithie nigetha roho waku atwaragirie hindi ciothe nigetha tutikana kuume kindu ona kimwe muthamaki Ngai witu kirio tuhete. Mwathani twaririkana ona andu aria Ngai witu marugama thutha wa iheo ici twaheana Mwathani Jehova Ngai ni undu ni makurutĩire gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 ona angĩ makĩenda gũcokia ngatho. Muthamaki Ngai witu twahoya Ngai witu umarathime na tondu ni maandiko maku Ngai witu moigite ati Ngai witu tukuheaga gĩcunjĩ gitu gĩa 10 itikira Mwathani kurathima andu aya muthamaki Ngai witu maheanite gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 ona maheane maruta iheo ciao. Muthamaki Ngai witu ni utwirite ati Jehova Ngai rĩrĩa tũgakurutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 ni twehereria nyanangi cia indo iria citu Mwathani. Uguo noguo twakuhoya Mwathani utuike wa kuhingia kiugo giaku na nigetha andu aya matuike arathime mawira-ini mao Ngai witu kuria mandikitwo kuria Ngai witu marutaga biashara migunda-ini yao. Mwathani itikira kumarathima o mundu na nigetha hindi ciothe makoragwo na gikeno na thayu ni undu wa uria marathimite na thiini wa ritwa riaku Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Acokeria ngatho Mwathani ni undu wa guo tuthiite ni undu wa ihinda riu ni tukuigua tugithomera mathoma maitu na athomi ni megutwira haria mekuma. Ithoma ria mbere ni ria Isaia. Mwathani agocwo. Tuguthoma ithoma ritu ria mbere kuma ibuku-ini ria Isaia 6 twambĩrĩrie mũhari wa mbere nginya mũhari wa 8. Isaiah chapter 6 from verse 1 to verse 8. Kono mũhingũrĩte no tuthome na ngũthoma ndĩ mũhonoku. Atirĩrĩ, mwaka o ũrĩa mũthamaki Uzia akuire-rĩ, nĩguo ndonire Jehova aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩigĩtwo igũrũ kũndũ gũtũũgĩru. Nacio nguo ciake ikaiyũra hekarũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ciaraihĩte. Na igũrũ rĩake hakarũgama serafi, o serafi ũmwe akagĩa na mathangũ 6. Merĩ mamo akehumba ũthiũ namo, na mangĩ merĩ akehumba magũrũ namo, na mangĩ merĩ akombũka namo. Nao o ũmwe akanĩrĩra akera ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru, ti-itherũ nĩwe mũtheru. Thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ riri wake. 4. Nacio itina cia hingĩro cia mĩromo ikĩenyenya nĩ ũndũ wa mũgambo wa ũcio wanagĩrĩra, nayo nyũmba ĩkĩiyũra ndogo. Niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, kaĩ ndĩ na haro-ĩ, nĩ ũndũ ndirĩ ho rĩu, nĩgũkorwo ndĩ mũndũ wĩ mĩromo ĩtarĩ mĩtheru, ona ningĩ ndũũraga thĩinĩ wa andũ matarĩ mĩromo mĩtheru. Amu maitho makwa nĩmonete mũthamaki, o we Jehova mũnene wa ita. 6. Hĩndĩ ĩyo serafi ũmwe akĩũmbũka agĩũka harĩ niĩ, anyitĩte ikara rĩa mwaki na guoko, arĩrutĩte kĩgongona-inĩ na mĩhato 7. Agĩkĩhutia kanua narĩo akiuga ũũ atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ rĩa kũhutia mĩromo, naguo ũũru waku nĩweherio, onamo mehia maku nĩmahoroherio. 8 nĩ ya kũrĩkia. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa Jehova akiuga atĩrĩ, nũũ ngũrekia? Ningĩ-rĩ, nũũ ũgũtũthiĩra? Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ haha, tandĩkia arĩ niĩ. Na ithoma nĩrĩgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo.
Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma Johana 15 kuma mũhari wa mbere kinya wa mũgwanja. John chapter 15 from verses 1 to 7. Na ũngĩkorwo wĩna Bible ya Gĩkũyũ page ni 1225. Njĩtagwo Alice na nĩ honokete mĩaraho ĩno. Kei tũthome. Nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake awa nĩwe mũrĩmĩri. O ruothe rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga nĩarĩ rũcehaga akarweheria, na rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia nĩguo rũciare mũno. Hau ithatũ. Inyuĩ mũrĩ atheru ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rwĩ rwiki rũtegũikara thĩinĩ wa mũthabibũ rĩ, noguo na inyuĩ mũtingĩhota mũtegũikara thĩinĩ wakwa. Nĩ niĩ mũthabibũ na nĩ inyuĩ honge. Ũrĩa ũikaire thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ. Amu rĩ, mũtarĩ hamwe na niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo ta rũhonge akoma. Mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo ta rũhonge akoma. Honge icio igakĩũnganio igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. Mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda na nĩmũgekwo ũguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thank you. Athomi aitũ nĩ gũthoma wega nĩguo tũthagathage ngoro citũ tũigue kiugo kĩa Mwathani. Kanitha nĩ ngũria tũrũgame na nĩguo tũine rwĩmbo namba 243 iria njerũ iria ngũrũ wa 96, na tũkũina gĩcigo kĩa mbere na chorus na gĩa kerĩ na chorus. Praise team. Harĩ Jesũ ngwĩheana indo ciakwa ndamũhe, ngũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa. Ngwĩheana biũ, ngwĩheana biũ. Harĩ Jesũ mũhonokia, ngwĩheana biũ. Harĩ Jesũ ngwĩheana Mwathani, nĩ twarũgama mbere yaku o rĩngĩ tũgĩkũhoya na ciugo cia rwĩmbo rũu twaina atĩ nĩ tũkwenda kwĩneana biũ harĩ we, nĩ tondũ we nĩwe watwĩtire kuma nduma-inĩ ya mehia
ũgĩtwĩta ũtheri-inĩ wa ũhonokio thĩinĩ waku, na rĩrĩa watwĩtire ũgĩtwĩtĩra mũtũrĩre wa kwĩgerekania nawe. Na Mwathani, rũgendo-inĩ rũu no ũtũrĩte ũtũteithĩtie na ũgatũteithia ũgatũkinyia atĩ hĩndĩ no twĩhokerwo wĩra waku ũyũ wa ũthamaki waku, tũkĩrutithania wĩra hamwe nawe, wĩra ũyũ twĩtĩire o mũndũ gĩkĩro kĩrĩa ũmũnengerete. Ĩtĩkĩra gũikaraga ũkĩaragia na ngoro citũ na ũgĩtũheaga mataro na ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Gĩtũrathime ona ihinda rĩrĩ twerekera kũigua mũgambo waku. Aria na ithuĩ, ũtũtare, ũtũrute, ũtuonererie, ũtwake na mwako waku. Na niĩ ndarũgama nĩgetha andũ aya maikare thĩ maigue ũguo, nĩ ngũgũthaitha mũno ndĩnyihĩtie ũhũthĩre, nĩgetha mahinda mau ngũkorwo ndũgamĩte maikarĩte thĩ matuĩke mahinda mena ũguni mĩtũrĩre-inĩ itũ ithuothe. Gĩtũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Tuikare thĩ. Mũndũ angĩhĩtia nĩ agĩrĩire kũhoya ũrekeri. No wega gũkiuga ũguo because in the morning we somehow missed the Kikuyu service. Na no twakĩmenya ũrĩa harĩa nja haikara jamu ya kuma kũingĩra. So we apologize as your readers, nĩ tondũ ti ũndũ tũra-anticipate ũrĩa ũgũikara. We thought that the brigade activities will be done within the time frame cia the first service, but the structure ũrĩa brigade koragwo structuretwo maũndũ tangĩhota kũgarũrania kana ũcenjie. They have to follow a protocol of a kind. So we kindly and humbly seek your gwĩtĩkĩrwo nĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa that kames twagĩka ũmũthĩ. And every day we have discussed and said it's a lesson to learn. It's a lesson to inform us in the way we should do things in future. Bwana Yesu asifiwe. Kĩũria ũcio ũngĩ kana nĩ mwatũrekera no akorwo nĩ arakarire. Ningĩ acoka akora nĩ tũmũbangũrire ũrĩa ikaraga, tondũ nĩ akorire andũ mena ibango meandĩkĩtwo ushers na mamwĩra hao menyerete gũikara ndũgũikara ho. So kindly bear with us, we are still growing na ũhoro ũcio nĩ mwega. We also welcome our session clerk back, and akoretwo na ithuĩ I think 2 Sundays, 1 Sunday. So we welcome you back and may the Lord God bless you. Today is 30th of November, ni mwisho wa mweri, na tũrathiĩ kũkĩingĩra the new month of December, mwisho wa mwaka. And we want to pray that as we climax the year, atĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtũrĩte ũtũnyitĩrĩire, the 11 months will continue upholding us to the end of the year. Bwana Yesu asifiwe. Titherũ nĩ tuonete wĩhokeku wa Ngai na hinya wake, and we have all the reasons to give thanks to God. Kwenda kwaria ũhoro wa Thaburi 100 mũhari wa kerĩ tu, na ndĩna ndagĩka 15 only, and I want to be faithful to those minutes. Na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi ĩyo 100 mũhari wa kerĩ roiga, serve the Lord with gladness, come into his presence with singing. Na tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũingĩrania wĩra wa tongoria parish ĩno ya Mũkũyũ, allow me to dwell on that. Ũhoro wa wĩra wa Ngai. Just allow me to speak to the leadership
na to atongoria acio twaingĩria wĩra, all of us are serving God kũndũ gũtiganĩte na maũndũ-inĩ matiganĩte. Koguo mũreke twĩyarĩrie ta atongoria metĩtwo ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Mwathani aheo goci. And there comes to that a moment when we sit and think deeply about wĩra ũcio twamũrĩirwo na wĩra ũcio twĩtĩirwo ũhana atĩa. Na nyambe njuge atĩ wĩra wa Ngai, wĩra-inĩ wa Ngai, ona ũmbi-inĩ wa Ngai hĩndĩ ya kĩambĩrĩria in Genesis, Ngai ambire gũthondeka wĩra atanomba mũndũ, meaning omba mũndũ amwĩhokeire wĩra. Ndombire mũndũ agĩũka agĩcoka kũbanga nĩ atĩ arĩkaga. He created work first, agĩcreate mĩtitũ ĩna nyamũ, ĩna, agĩcreate maũndũ mau mothe, irĩma, all the vegetations, everything. Agĩcoka kĩomba mũndũ akĩmũiga mũgũnda-inĩ ũcio. And he was to dig and to work in that land. Koguo wĩra wa Ngai, it is the heart of our calling. Wĩra wa Ngai nĩyo ngoro ya mwĩto witũ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkirĩmu nĩ mwĩte gũtarĩ ũndũ areka. You cannot glorify that you are called without anything that you are executing wĩra-inĩ ũrĩa wĩtĩirwo. Na nĩ wega kũririkanania ithuothe atĩ wĩra wa Ngai is not an optional. It's not an optional assignment. Atĩ kwĩna wĩra witũ na wĩra wa Ngai. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakũraga, ndĩ mũyuthi, there is a slogan I used to have that I'm forever employed by God. Mawĩra maya mangĩ mothe makwa mangoraga wĩra-inĩ already wĩho. Mwathani aheo goci. So, and that's something I have grown with. And nĩ ũndũ ũcio wĩra wa Ngai is not optional. It is the core calling. Na nĩ wĩra ũrĩa ũkoraga kuo waciarwo, ona wakua wĩra ũcio ũgakorwo kuo, na no ũgathiĩ na mbere kũruta kũgocithia Ngai eternally. And therefore God's assignment is not optional. It's not even a hobby. Ti ũrĩa andũ aitũ mũndũ arutaga tondũ nĩ ndĩrakenera. Niĩ twĩna nyina atambe nĩ twendete kũrĩma mũno. We like farming and livestock farming. That's not a hobby. Wĩra wa Ngai ti hobby tondũ to nginya ũkorwo ũkĩwenda kũruta. Mwathani aheo goci. So you don't serve God because atĩ ngoro yaku nĩ ĩrakenerera ũndũ ũcio. Gĩkeno kĩa wĩra ũcio nĩ Ngai ũkĩheanaga tondũ nĩ wĩra wake. Jina la Bwana litukuzwe. It's good to have a distinction here. The Bible has told us to serve Him with gladness. That is true. But again, wĩra wa Ngai nĩ gwĩtwo twĩtagwo, meaning tũtiĩtagwo Ngai ndangĩgwĩtĩra tu wĩra ũrĩa we wendete. He can call you nĩ tondũ waingĩra na wetĩka wĩra-inĩ ũcio nĩ aikũrũkagia gĩkeno kĩa kũruta wĩra ũcio kenete. Jina la Bwana litukuzwe. The work of God is not something we do when it is convenient to us. Tũtirutaga wĩra ũyũ wa Ngai tondũ nĩ convenient. It is a sacrificial thing. Ũngĩthoma Nehemiah 4 verse 6, nĩ twĩraga andũ aya makĩruta wĩra wa gwaka thingo hĩndĩ ya kũririkana thingo cia Jerusalemu ũrĩa ciagwĩte. Na ndĩrenda ku entrance point haha ĩroiga God's work is sacred. Wĩra wa Ngai nĩ mũtheru. God's work is sacred. Na andũ aya during Nehemiah's time, makaga thingo cia Jerusalem cia kuoneka na maitho. And the Bible leads or states, so we built the wall, and the entire wall
was joined together up to its height, for the people had a mind to work. Bwana Yesu asifiwe. Wĩra ũcio warĩ physical, warĩ wa gwaka thingo. Then theologically we can ask ourselves, how much more should we put our mind in God's eternal work? Mwathani aheo goci. Wĩra wa Nehemiah wa gwaka thingo, the people had mind to work, meaning meheanĩte mweciria mothe ma gwaka thingo marĩonaga imagitĩire na iramahe riri na iramahe gũtĩĩka. Then tukeyũria, then how much more should we put our mind into this holy work ya gwaka ũthamaki wa Ngai? Hallelujah. And therefore nĩ wega kũririkania ũtongoria na ithuĩ tũratongoria atĩ rĩu tũraka thingo cia mĩtũrĩre ya andũ, ti thingo ta iria cia Nehemiah. Wĩra witũ nĩ geared towards gwaka family. Never joke with such a work. That is sacred work. Wĩra ũcio nĩ ũra inform generation. Ta rĩu twana tũu tuma natuo rũcinĩ, that is a generational work. Dare you serve such children without your mind in it? You mess yourself, you also mess other people's lives. Na nĩ ũndũ ũcio God's work is sacred. Secondly, nĩ wega kũririkania atĩ Ngai witũ, he deserves the best. Ngai witũ adeservaga the best. Ũngĩthoma Malachi 1 mũhari wa 8. Malachi, the book of Malachi, prophet Malachi 1 verse 8. Because when we are serving God with gladness, we must also know atĩ kĩndũ gĩothe gĩkenagia mũndũ nĩ kĩrĩa aheanĩte his or her best. Kĩndũ gĩothe kĩega ndũngĩheana ngoro yaku nuthu. Look at this verse. It states, and when you offer the bride, tumumu, ng'ondu tumumu, you offer the bride as a sacrifice, kĩũria gĩkorio nĩ mũnabii, is it not evil? Tũtithome hamwe, is it not evil? And when you offer the lame and the sick, is it not evil? Offer it to your governor. Mũnabii ũyũ agarĩ mũru we. Agĩũria rĩu oya kau kagondu koje ũtwarĩre ũ governor wa Matangi. Kana ũtwarĩre mũndũ wĩtagwo KRA. Ũmũrutĩre kĩndũ kĩu. In any case, would he be pleased with you? Would he? Tũtiũria ciũria ici. Would he accept you favorably? Says the Lord of hosts. God deserves our best. Praise the name of the Lord. Ndarabatara leftovers cia mathaa maitũ. Ndarabatara leftovers cia hinya witũ. Ndarabatara leftovers cia ũhoti kana talents iria atũhete. He demands excellence. Excellence in service. Kanitha witũ wĩna thĩna wothe wa ũpresbytery. Kwĩna thĩna kũndũ gũtiganĩte. Ona inyuĩ nĩ mũrona, ona nginya social, twĩna thĩna wa maũndũ ma kanitha, nginya project citũ. I wish project imwe korwo nĩ cia mũndũ individual. An individual person, ndigwĩciria he mũndũ ũngĩtĩkĩra kũrani project imwe cia kanitha ũrĩa aranaga yake. You see a project mũndũ nĩ mũhe arũgamĩrĩre. No nĩ project ĩyo nĩ shode, no nĩ arara an equal project yake which is running excellently. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ngeithĩrio ũcio ũngĩmwĩra God deserves your best. He deserves your best. Now there is no apology to that. Kanitha ũyũ ũracakaya nĩ tondũ nĩ tũrehokerwo mawĩra maguo. But are we offering the best to that? Where our best goes to somewhere else, we give a leftover. Think about it. Number 3, ũndũ ũcio ũngĩ, the work of God
wĩra wa Ngai ũdemandaga faithfulness, wĩhokeku. It demands, ndũtirĩ wĩra wa Ngai ũyũ ndũngĩũruta ũtarĩ na wĩhokeku. Ũngĩthoma 1 Corinthians 4 verse 2, na nĩyo ndĩrenda gũthiĩ ngĩrĩkagia nayo as I wind up whatever the na point cigana ũna, but I may finish with only 2 other points. The work of God demands faithfulness. 1 Corinthians 4 verse 2. Yugĩte naho ha ũhoro wa ũramati wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire, no mũhaka mũndũ ta ũcio akoragwo wa kwĩhokeka. Harĩ ũhoro wa ũramati, wĩra ũcio tũrehokerwo nĩ Ngai, wĩra wa ũtungatĩri wa mũthuri wa kanitha, wa deacon, wa mũtongoria wa gĩkundi. Ha ũhoro ũcio wa ũramati, no mũhaka mũndũ ta ũcio akoragwo arĩ wa kwĩhokeka. Na nĩ wega kũririkania ithuothe atĩ kwĩhokeka gĩthimi kĩaguo gĩtithimagwo na talent yaku. Kwĩhokeka gũtithimagwo no rĩo thiaga, no ũthiĩ ng'endo ndaihu mũno but you are not faithful ngoro-inĩ yaku. Bwana Yesu asifiwe. Ona no ũkoragwo mũcemanio wothe, gũtirĩ mũcemanio ũtĩraga na gũtirĩ mũcemanio tokaga, you are there but you are not faithful because your heart is away from God. Wĩra wa Ngai ndũbataraga mũndũ ũrĩa wanagĩrĩra mũno, kana mũndũ ũrĩa experienced mũno, kana mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno. Wĩra wa Ngai ũbataraga, the bottom line, kwĩhokeka mbere yake. Jina la Bwana litukuzwe. Wĩra ũcio wa Ngai, ũcio Ngai mũtheru ũtwĩtĩte, he requires us to be faithful to him. And finally, tondũ nĩ ndoiga no point ĩngĩ ĩmwe ngũthoma kana kwario ũhoro wayo, nĩ atĩ God will always work through those who work for him. Ngai arutaga wĩra kũrĩ arĩa meamũrĩte nĩgetha arute wĩra hamwe nao. He works through those who work for him. Na hĩndĩ ĩrĩa twĩtĩra wĩra ũcio tweneana, thaa ici no gũkorwo waingĩrio wĩra no ndũrĩ na any kind of an idea kũrĩa ũgũtwara gĩkundi kĩu na ũrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka as a rep wa gĩkundi kĩu district-inĩ. You don't have an idea. You don't need to have one. Praise the name of the Lord. You only need kumenya ũyũ nĩ wĩra wa Ngai, wĩtware kwĩ Ngai, ũmũrie kĩũria na ũmũhoe, nĩ tondũ he maũndũ ekaga andũ mamũhoya. He will strengthen you. He will provide the knowledge you need. He will open doors of ministry for you. Na finally he will partner with you wĩra-inĩ ũcio. Jina la Bwana litukuzwe. Okaga gatwarana nawe, ona ũronekaga tota angĩhota, na ũronekaga onawe ũkĩonaga. Na njugaga wĩra-inĩ wa Ngai gũtirĩ mũndũ waneyũria akoiga niĩ I have all what it takes kũruta wĩra ũcio. Ũngĩgoka na attitude ĩyo, Ngai nĩ gũkweherera akwehagĩrĩra. We come with an attitude that Ngai nyonia njĩra, ona ngoro nĩ ũraigua ta wĩna capacity ka ũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We have seen knowledgeable ministers, knowledgeable elders, knowledgeable leaders. Ũkaneo gĩkundi tu kanini gagakũhĩngĩca tondũ nĩ wagire gwĩtĩkia Ngai na kũmwĩhoka ona wĩ na hinya karau igũrũ rĩaku. Praise the name of the Lord. Seek the direction of the Lord. Seek his guidance. He will open doors for you, and above all, he will partner with you as you walk that journey in the Lord. Anikio turonire na turona nĩ wega tũgĩe na ihinda rĩa mahoya. Over this week ũngĩ nĩ twĩtanĩte mũthenya wa mahoya on Wednesday. Kindly, this is a prayer day for the whole parish. Na VC mũtũtongoria ũhoro-inĩ ũcio. We want to have a day of prayer na mũtongoria wothe. We woka waturia maru na warũgama woya mwĩhĩtwa.
Ndugetikire kuoya wira uyu tauritie Ngai direction. You may have done it 1 year, yes, but seek a new mandate mbere ya Ngai. Seek a new direction. Jina la Bwana litukuzwe. If it will mean fasting that day, kindly do so. If it will mean gukua murigo ni kuri andu Ngai akuithagia mirigo, no korwo wina murigo waku ni uraigua rituhiirwo, you cannot make it, we have called you into a prayer movement nigetha tuke tuthaithe Ngai atuhe direction Jeruta Parish. Jina la Bwana litukuzwe. No korwo kuithitio murigo wa kanitha wa parish, that is a burden. No korwo kuithitio murigo wa bururi, ni murona uria bururi uhana. No korwo kuithitio murigo wa itura, ni Ngai. No korwo kuithitio murigo wa family yaku kana yanyu, no korwo kuithitio murigo wa tungata, kindly we are calling every one of us, young and old, all status, ithuothe tuke na tuhid to that call of prayer. Na tugicoke tugicamanie hwaini. Wenda guka muthenya utweterere tuke hwaini, wenda guthie kaheri-ini uthie prayer center utinde ucoke uke hwaini, well and good. Orio kuona kwagiriire muronyitana mwini andu atatu mwirane ni tugoka guku nyumba ya Ngai tutinde tukihoya tweterere acio angi hwaini. If you have that free time, feel okay and feel free to do that. Jina la Bwana litukuzwe. Tukiri acio angi, kindly heed to that call. Heed to that call of prayer. We don't know what the Lord will do. Lekei twetane mutugo-ini ucio wa mahoya, Ngai atuhe direction na atuhe guidance iria arabatara gutuhe sa parish. Turugameni mbere ya Ngai as we pray, as we wind up. Na tukirugamaga uguo church school, matongoretio ni patron moke haha nigetha to mahoere as they begin their week. Tumahe kirathimo gia kuruta wira ucio. Walimu wote wa church school, sio viongozi pekee, walimu wote na aria mena twana guku no moke twana tu turugamirire Sunday school. Tocio nyitite ogoro letaga kwa katoto ka Sunday school kasimamie watoto wengine. Ikiwa uko na mtoto hapa umesimama naye, kuja naye hapa asimamie watoto wengine. Andũ amena thimu njega muno, Isaiah 60 verse number 1. Tutoto kujeni musimamie Sunday school, is important. Thank you. Hapa kwa walimu wenu, unaweza shikwa na hawa walimu. Yes, ito project ro thimu yo ya Sunday school. We want to pray for this team makiajia wira wiki ya weno, mwathani atwarane nao. Jina la Bwana litukuzwe. Mafulfill mandate ya department. Uguo Ngai aronire hayane kiugo giki Isaiah 60 verse 1. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. Thimu eheanitwo igakoinwo eretwo uramita atia na mutiui ikwenda kumenya kana indeto a shining servant. Yes, I wanted to get that from you nigetha mu thimu eno ni ekoinitwo gweke makamita a shining servant, and we pray that you may entrench in that, in those children, matuike ndungata iracangarara niguo. I think nikio gikuyu kiria ndungata cia Ngai ireka iracangarara, and we pray that our children will shine, and we pray that the Lord will be with you. Let us pray. Taburukia imoko manyu kuri this department, no gukorwo ni wina mwana, and say a prayer to this department as they begin their week. Today
as they began their week tomorrow, as they continue with the ministry to the children. Tukimehokera ciana ciitũ igĩũka gũkũ. Let this week be impactful to the children, and let this theme sink. Na magĩũka gũ climax on Sunday. Le roho wa Ngai agakorwo atũmĩte theme ĩno ya atĩ kũgĩe na ndungata iracangarara. Ona kũrĩ ciana ciitũ gũkũrio roho ũcio wa gũcangarara igũrũ rĩ wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire. We bless them in the presence of God. We decree favor of God. We decree favor upon our children. We decree greatness. Atĩ ciana ciitũ cia mũkũyũ roho wa Ngai nĩ arĩkoragwo arĩ igũrũ rĩacio, nĩ arĩmatongoragia na akamatongia. Ona department ĩno ya ciana is going to become stronger and growth from one strength to another strength in Jesus name. Tutongorie Ngai no tuonekanire. Nĩ twarathimithia department ĩno makĩanjia wiki ĩno marogĩa na kĩrathimo gĩaku, marogĩa na ũhotani waku, riri waku ũronekana kũrĩa guothe na program ĩrĩa yothe mabangĩte ya ciana ũrotũmekinyanĩre. Ciana ciitũ igĩũka moko-inĩ mao irorathimwo na ciakwo mwako wa gũkũgocithia thĩinĩ waku. Na ithuothe nĩ tondũ ũcio nĩguo kanitha tũrenda kwĩkĩra hinya mũno thĩinĩ waguo. Ũrotũteithia kũmahe support rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Rĩu gĩthiĩi na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyuothe mũtũũre mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩrathimo kĩa Ngai mũriũ, kĩrathimo kĩa Ngai roho mũtheru kĩrotwarana na inyuĩ mwĩ nyũmba-inĩ ĩno, kĩroikarania na inyuĩ mũratũrũmĩrĩra mĩtandao-inĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩroimagarania na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu, kĩroikarania na inyuĩ mawĩra-inĩ ma biacara, ma kwandĩkwo, ma mĩgũnda. Kĩrotwarana na inyuĩ in all your activities over this week. Kĩrathimo kĩu kĩrotũrania na kanitha wake Kristo rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Ithuothe tuge amen. You can have your seats. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gĩkombe gĩa cai. Nĩ twakũgatha ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda ona gũtũikaria ona gwata mahinda maya. Thengiũ nĩ gũtũhe gĩkombe gĩa cai kĩrĩa tũkũgwatanĩra tũrĩ hamwe ithuothe twĩ ngwatanĩro. Tũrathimĩre kĩo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rĩu nĩguo tũcoke gũcoka vestry, the sending out hymn, praise team mwĩtũtongorie na rwĩmbo number 300 old iria njerũ 234. Na tano nĩtũheirwo kĩrathimo twĩtĩkĩre kũrũgama no kuma tũkuma. Na nĩ ngatho njĩtwa rĩakwa nĩ Kariũkio wa ndimi. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Todo ere na meigua me